Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũkĩrĩega mathano ma wĩra wa Ngai na mũrĩega atirĩrĩri bũrũri inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo ihinda rĩrĩa Ngai ahe nĩ rĩngĩ na ihinda rĩrĩa Ngai witũ anjĩtĩkĩria nĩ rĩngĩ nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe ũtungata-inĩ ũyũ. Ngakena nĩ kũmenya twĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani na tũkehokerwo wĩra mũritũ mũno na ndĩna ndũmĩrĩri yanyu hũthũ mũno. Ndũmĩrĩri ndĩna yanyu hũthũ mũno ĩtarĩ nditũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũhoe nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda na ũndũ ũrĩa ndĩnaguo no ũthikĩrĩrie mũno na matũ merĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Ndĩ haha na ũndũ wa kiugo gĩaku, ndĩ haha na ũndũ wa hinya waku. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia mehitho-inĩ na maũndũ marĩa waragia kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũhũthĩrĩte ta kĩndũ kĩa wĩra waku. Ndũrĩ wa irio ngoro nĩ niĩ, ona ndũrĩ wanogio nĩ niĩ. Kĩrĩndĩ no kĩnogio nĩ niĩ, thĩ no ĩnogio nĩ niĩ, no igũrũ rĩerũ rĩrĩa ndĩriragĩria rĩtirĩ rĩanogio nĩ niĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũthambia na gũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũhete wa kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ kũhe rũrĩmĩ rwa kũhota gũkinyia ndũmĩrĩri yaku. Jesu, kĩgongona kĩa ma wendi wa ngoro yakwa nĩ ũkinyanagĩra na nĩ ũkinyanĩire na nĩ ũgũkinyanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũtũgomithanagia haha no getha ũtwarĩrie, tondũ ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ũtũgomithanagia hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mwena-inĩ wakwa wa YouTube na mĩtambo yothe, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha na ũreke wega waku ũtũkinyĩrĩre. Ngĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ndĩratungatĩra Ngai, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩratungatĩra ũtatũ mũtheru, ndĩratungatĩra athuri a thĩ, atumia a thĩ, athamaki a thĩ, ndĩratungatĩra Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndirainamĩrĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ, ndĩrainamĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ndigũtukania kĩgongona gĩaku gĩtheru na ũhoi wa mĩhianano. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Thakame theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩnjiganĩte na ĩkaigana andũ aya na ĩkaigana kĩgongona gĩkĩ. Ithuĩ twanĩrĩra tuoiga thakame yaku Jesu nĩ ĩtũiganĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mĩaki nĩwe ũtũmaga yakio.
njũĩ nĩwe ũtũmaga ikorwo irĩ kuo. Ũguo njũĩ no ciaku na ithuĩ tũrĩ aku. Tũkĩgerera njũĩ-inĩ nĩ ũĩ, tũkĩgerera mĩaki-inĩ no ũĩ. Ũguo wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũkĩgerera maruo-inĩ na mathĩna-inĩ no ũĩ. Nĩwe wagereire ruo wĩ wa mbere, nĩwe wagereire gĩkuũ-inĩ na ũgĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, indo ciothe cia thĩ nĩ ciaku tondũ nĩwe woigire nĩ kũgĩe. Gũtirĩ mũndũ wokire na kĩndũ gũkũ thĩ. Twĩtĩaga tũhũ, tũgetua tũhũ na tũkenyitĩra indo tũhũ. No nĩ thengio tondũ wa hitho ya gũcitiga o gũkũ mũhuro wa riũa. Ĩyo nĩ yaku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩndakwambararia na ndakũgoca. Ndirĩ ũndũ ngũhithĩrĩra kanitha-inĩ waku mahinda maya. Ndirĩ ũndũ ngũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩngũmarĩria o ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũhotithia. Nĩngũmathomithia o ũrĩa Roho wa Ngai Mũtheru ekũnjũhĩgia na ahotithie kũmathomithia. Roho Mũtheru wa Ngai tũratigĩirwo we wĩ mũtũteithia. Wĩ mũrutani witũ mũnene na wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tũtiramenyete no tũkinyĩrie mwaka ũyũ haha nĩ tondũ wa ihuhũkanio iria ikoretwo mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ tondũ wa gũtengerio kũrĩa tũtengeretio mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ nderĩte andũ aya mekĩre iratũ cia raba tondũ twĩ mwaka-inĩ wa gũtengerio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũhingĩtie maũndũ maya na tũkamona. Nĩ tuonete tũgĩtengerio na njĩra cia mĩthemba yothe. Ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Ona rĩu ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Ndiũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. Ona ndiũĩ kĩrĩa wendete thĩinĩ wakwa. No niĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ wĩ Ngai. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai. Njĩtĩkĩtie gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na njĩtĩkĩtie ndingĩinamĩrĩra mĩhianano. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo. Igũrũ rĩa tirĩrĩri bũrũri aya matakuaga ngoro, aya matoragwo nĩ hinya. Aya manyitagĩrĩra wore weno mũthenya na ũtukũ, ndĩkuo kana itarĩ kuo. Ũguo matiũkaga nĩ tondũ wakwa, mokaga nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Matiũkaga nĩgetha moneke mekuo, mokaga manyitĩrĩre wĩra waku. Nĩkĩo wamatuire atirĩrĩri bũrũri na nĩkĩo wamatuire mathanwa ma wĩra waku. Ithanwa rĩrutaga wĩra hĩndĩ yarĩo rĩakinya. Atirĩrĩri bũrũri matinogaga nĩ gũtirĩrĩra bũrũri. Arĩithi me hakuhĩ me irĩma-inĩ kana me kĩanda kĩa kĩrĩma, me mũhuro wa kĩrĩma, matinogaga atirĩrĩri bũrũri. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya manyitĩrĩire wĩra wiki wĩrĩkĩtie gũthira tondũ ndaingĩririo mũthenya ũmwe. Ũkĩnjatha na nĩ ngwathĩkagĩra Ngai. Ũkĩnjarĩria na nĩ ngũiguaga Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndeiga moko-inĩ maku tondũ aya mathikaga gũkorwo marĩ atirĩrĩri bũrũri. Rĩrĩa ndĩragwathĩkĩra kĩrĩma-inĩ, Ngai ndũkanamatiganĩrie. Ngai mangĩgakũhoya ndũkanage kũmahe. Aya manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani rĩrĩa ũndũmĩte. Jehova ũkĩnjĩka maũndũ mega, ona ũmekage maũndũ mega tondũ nĩ mathĩkĩte. Nĩ kũrĩ maingĩraga makoima makora ndirĩ kuo. No waku nĩwe warĩ na Thomas, nĩwe warĩ na Mathayo, na nĩwe warĩ na James na John. Mũtungatĩre wa Toma tiguo warĩ wa Filipo. Nĩkĩo ngũgũtĩĩa na ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe kũrĩ arĩa othe maraingĩrire online kiumia kĩu itararĩ kuo. Ihinda rĩu ũraranagĩria na niĩ na njĩra nditũ na njĩra hũthũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Githĩ nĩkĩo wathuranaga no getana marĩtwa maritũ atirĩrĩri bũrũri. Githĩ nĩkĩo wametaga mathanwa ma wĩra waku. Nĩmenyete nĩkĩ gĩtũmi. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũka. We ndũnogaga, nĩ ithuĩ tũnogaga. Wĩ Ngai
wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na thĩ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mũrathime mũno nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Niĩ ndĩna thayũ nĩ tondũ wa mwathani, na ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra. Ngakena nĩ tondũ wa ũgitĩri wake na ũmenyereri wake ũrĩa ũtacenjagia kana ũkagarũrũka. Ngamba kuoya ihinda rĩrĩ ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ mathanwa ma wĩra wa mwathani, na inyuĩ atirĩrĩ bũrũri na aruti wĩra hamwe na Kristo. Ndũmĩrĩri yakwa nĩ hũthũ mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na ũthikĩrĩrie wega. Ũrĩa kũrarĩ ira na ũrĩa kwarĩ ira rĩu rĩngĩ tiguo gũgũkorwo kuma ũmũthĩ na tiguo gũkorwo kuma rũciũ. Ugai ameni. Na nĩngwenda ũcokere statement ĩyo okorwo nĩ waigua. Ũrĩa kũrarĩ ira tiguo kwarĩ ira rĩu rĩngĩ, na tiguo gũgũtuĩka ũmũthĩ na tiguo gũgatuĩka rũciũ. Ũrenda kuga atĩa mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega? Ũrĩa gũgũtuĩka kuma ũmũthĩ na ũrĩa gũgũikara kuma ũmũthĩ na rũciũ na matukũ marĩa maroka ti ũrĩa tũmenyerete. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũbatara nginya ona niĩ ndĩho na njigue gũikara tũgĩkũraga meciria, gũikara tũkĩonaga muonere mwerũ, gũikara tũkĩiguaga mũiguĩre mwerũ, no tũtigecenjie, tweterere gũcenjio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũtikerũwĩrĩre, twĩtĩkĩre kũrũwĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũtikerũwĩrĩre, twĩtĩkĩre kũrũwĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kũrigĩtwo kaĩ mũthire kũ? No ndĩ mũrata-inĩ wa Ngai, na tũkang'etagia mũrata wa Ngai nĩguo twĩigire. Mbara iria irorete kumĩra nĩ mbara nditũ na ti ciakwa nyiki, ti ciaku wĩ wiki, nĩ cia mũhoi Ngai. Nĩ cia mũhoi wothe Ngai, nĩ cia mwĩtigĩri Ngai, nĩ cia mũndũ wothe wendete Ngai na mahatarĩ itherũ. Aingĩ anyu nĩ matahĩtwo meciria, no we ndũgetĩkĩre gũtahwo meciria. We waigua mũgambo ũyũ, ndũgetĩkĩre kũinaina. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũtumia ngatha, tuĩka mũtumia ngatha. Mahinya marĩa marĩ thĩ matirĩ matoria ũthamaki wa igũrũ. Maũgĩ marĩa marĩ thĩ
matirĩ matũũria ũũgĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ũhoro ũyũ no woneke ta wĩ mũhũthũ, no ti mũhũthũ. No wage kũgeranio na kĩgeranio kĩrĩa ũmenyerete. Ona mwana akiuma class 1 tiga rĩu ciagĩcenjirie, njiguaga ngĩiretwo anga Kapsino, anga Kapsea, anga Gatũĩ. Ndicimenyanagia niĩ tondũ niĩ ndagĩthomithĩtie tene. Ndĩ mũthuri mũkũrũ. Nĩekaga kĩgeranio gĩa gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Ingĩmũthaithanĩrĩra harĩ Mwathani kũhĩtũka igeranio ciothe cia mũcukani, kũhĩtũka igeranio ciothe cia thũ itũ Caitani, ndiragĩte gũkorwo ndĩna inyuĩ kiumia kĩu kĩrathi. Ona mũthenya ũcio ndaingĩrire nĩ ndakũmĩtwo mũno, ikũma rĩega ũrĩa mũthuri akũmagwo akaigua na wĩ mũkũme, tondũ ndĩ wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire na nĩ wĩra mũritũ, na nĩ ũkũbatara irio nyingĩ cia gũkua rũgendo-inĩ, na ti irio ngĩciria, tondũ irio iria ciakuirwo nĩ Hagari nĩ ciathirĩire rũgendo-inĩ. Nĩekĩrĩirwo irio mũndithi-inĩ na thegũ-inĩ nĩ mũrũ wa ithe witũ Iburahĩmu, ithe wa ũthingu, tondũ Sara ndangĩonire time ya kũpakĩra Hagari irio. Ndigwĩciria nawe no ũpakĩre Hagari waku irio, mũthuri nĩwe ũkuaga mũrigo ũcio. Mahagari nĩ maingĩ na matipakagĩrwo gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua nĩ Sara, mapakagĩrwo nĩ athuri. Ugai ameni. Ũguo ti rĩgu ũcio wa mũndithi na thegũ ndĩraria ũhoro waguo, no nĩ kũrabatarania mũndithi na thegũ wa kĩroho, ũtatukanĩte nĩ tondũ wa kwĩoha matharaita na kwĩharĩrĩria maũndũ marĩa marĩ ho, maritaritũ kana marĩ mahũthahũthũ. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ ekũigua, mũndũ kwenda kũnyita nĩ ekũnyita. Thigino yanyu nĩ ĩgũtengeranio nayo nĩ ũthamaki wa nduma, na nĩkĩo nĩ mũgwathwo mũtikanyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Mĩnoga yanyu nĩ ĩgũtengeranio nayo mũno, nĩgetha mũrorie hinya wanyu kũndũ kũngĩ. No menyai nĩ Ngai wathanaga, nĩ Ngai ũtongoragia andũ arĩa marĩ ake, tondũ wĩra wa Ngai nĩ ũkũgeria kũhotomio na njĩra nyingĩ mũno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũkũrumwo na nĩ twarumirwo rĩu na tũrorete kũmenyera, nĩ tũgũcambio, nĩ tũgũkĩrĩrwo, na tuoneka tũtiraigua mũtigecirie gũtirĩ makinya marĩa mabangĩtwo megũkinywo. Mũngĩoneka ta muomie mũtwe mũno rĩ, mũreme Kenya borithi rĩ, kana administration police, kana moge kũigua macibũ rĩ, mũtũmagĩrwo Kenya Army. Ugai ameni na kĩu mũkururĩre. Ndikwaria ta ndĩ bũrũri wa ũgeni, na ndĩraria itarĩ ũkombo-inĩ o wothe, ndĩ muohore. Jesũ akĩaria thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, akiuga njũkĩte gũikia mwaki thĩ.
ndikwenda gwa ikiugo kiu na ũrĩa wanakĩoya kana wanagĩkua. Atĩ na ũndũ ũrĩa angĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ, na tondũ mwaki nĩ ũkĩrĩkĩtie gwakio rĩ, ũndũ ũrĩa angĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Ũgũkarario nĩ mũrũ wa thoguo tondũ nĩ mũhoi wa mĩhianano na nĩ egũkũgera ngero. Ũgũkarario nĩ mwarĩ wa nyũkwa tondũ nĩ mũhoi wa mĩhianano na nĩ egũgũthiĩ rogo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũgũkarario nĩ mũrũmeguo kana mũkaguo tondũ nĩ mũhoi wa mĩhianano na nĩ egũkũgera ngero. Nĩkĩo ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Maũndũ nĩ macenjetie na nĩ megũcenjia. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ ũraigua na nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra rĩ, toiga amen nene maita matatũ. Amen, amen, amen. Njoke ngwĩre gĩtũmi kĩa amen ĩyo, na ndĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai channel ya YouTube nĩho ngũrorera maũndũ macio. Ngũruta ikinya rĩu ngũtware rĩu rĩngĩ. Rĩrĩa ngoretwo ngĩhoya na ngĩthaitha Ngai, rĩu ndikoretwo ngĩthaitha Ngai nĩ tondũ wa mĩgũnda, na nĩ ndĩmwĩraga ũguo maingĩ, nĩ tondũ wa ngari, nĩ tondũ wa manyũmba. Thaithaga Ngai nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno, tondũ Jesũ ndatũtigĩire ũtonga wa thĩ. Mũrũ wa Ngai atũtigĩire thayũ, ndatũtigĩire manyũmba, mbeca ici twĩtĩaga nacio ndatũtigĩire, atũtigĩire thayũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ twaheo maandĩko macio nĩ Robert. Luka 12:49. Ũguo nĩguo hau nĩho marĩ, nĩ ngũmathomete. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũrora hanini nĩ tondũ wa kĩo kĩrĩa mũrũ wa ithe witũ ũyũ ekĩra. Luka nĩ ibuku rĩa gatatũ thĩinĩ wa New Testament. Noho ndakĩhingũria nĩmathiũrũrũka mũno. 49. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, njũkĩte gũikia mwaki thĩ. Ta njĩrai mũrenda mwaki ũyũ ũikie atĩa? Na rĩrĩ, ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio? No rĩrĩ, ndĩna ũbatithio, ndĩbatithio naguo, na kũhinyĩrĩrio ndĩhinyagĩrĩrio atĩa ũgĩgakinya? Kiugo kĩa Ngai kĩrorete kũhatĩrĩrio thĩ yothe, kĩrorete kũhatĩrĩrio bũrũri-inĩ. Kwanja ũthamaki ũrĩa wĩkuo no nyite wega na wandĩke into bracket. Ũngĩhĩtio coke gĩthurano kĩngĩ, kanitha igwetha ũciage. Tondũ andũ nĩ kwĩhitha mehithire kanitha-inĩ. Mwĩna maitho mwakuona na mũtirona. Ezekieli ĩrĩa tũrathoma, tũkinyĩte thĩinĩ wa Ezekieli gĩkandi kĩa ndakani 10 ndĩraririkana. Thĩinĩ wa Ezekieli 12 yugĩte mũrũ wa mũndũ, ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho makuona no mationaga. Kiugo kĩu rĩrĩa kanitha watũragwo wa Gĩthũrai 44 na nĩ wahũthĩrirwo nĩ andũ arĩa marĩ kiugo kĩu nĩ kĩahũthĩrirwo mũno na kũguoyohia andũ nĩ andũ amwe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Makĩrwo njatha-inĩ nĩ kuma tarĩ munĩko, na gĩkĩhũthĩka mũno kũrĩ andũ aingĩ na makandũmagĩra voice. No ngĩra Ngai nĩ thengio, tondũ kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria ti wa mwĩyendo. Kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria ndwendekanaga. Kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria ti wa family. Kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria nĩ kanitha ũyũ wa ngoro ici citũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho makuona no mationa. Nĩkĩo ndoigire nĩ ngũmũthomithia nĩgetha mũtaũkwo na mũnyite. Ciugo ingĩ ũkĩhũthĩra handũ menyagĩrĩra.
Ndũgatongorio nĩ roho wa ũmũndũ, ũtongoretio nĩ roho wa maheni, tondũ maheni nĩ marĩ hinya wamo. Ndĩ haha ũhoro wa kũhinyĩrĩrio, ndĩhinyagĩrĩria atĩa ũbatithio ũcio ũgĩgakinya na ũngĩkagacĩra. Ta thikĩrĩria ũigue, anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ tiguo, no makĩria nĩ nduĩkano. Nduĩkano ici kwambĩrĩria mĩciĩ yanyu, mũkwambĩrĩria gũkararia na ciana na athuri, na ciana ikaigĩrĩra fat, cigakũria Ngai ũcio waku ũroiga eha. Baba, Ngai ũcio waku ũroiga eha mamu, ekaga atĩa na atĩa? Tondũ kuma rĩu nĩ kũrĩkoragwo na andũ 5 a nyũmba ĩmwe, matuĩkanĩte, 3 magakararia 2, nao 2 makararia 3, no magakorwo matuĩkanĩte ũũ: mũthuri na mũriũ, ona mũriũ na ithe, ningĩ mũtumia na mwarĩ, ona mũirĩtu na nyina, na ningĩ nyaciara na mũtumia wa mũriũ, ningĩ mũtumia wa mũriũ na nyaciarawe. Nyaciarawe no, nyaciara ngwĩciria nĩ Mother in law. Bwana asifiwe sana. Kwĩna rũgano rũritũ ndĩrahereirwo o mahoya-inĩ, rũgano rũritũ mũno, na nĩ rũritũ. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa mĩciĩ nĩ wakuirwo. Gũkirĩrĩria kwa mĩciĩ nĩ gwakuirwo. Gũthingata kwa mũciĩ nĩ gwakuirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha kanitha ithingithe. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo mahinda-inĩ maya, tondũ nĩguo ũrabatarania. Na ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa waheirwo Danieli kũgerera hinya wa hitho ya ihoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nake akĩra kĩrĩndĩ, akĩra andũ a kĩrĩndĩ nao atĩrĩ, rĩrĩa muonaga itu rĩkĩambata riumĩte na kũrĩa ithũĩro, hĩndĩ ĩyo mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa mbura, na gũgatuĩka ũguo. Nĩ inyuĩ mwĩrathagĩra mahinda manyu ma kũhanda na ma kũgetha. Muona itu rĩkiuma itherero rĩgĩthiĩ rũgũrũ, nĩ mũhotaga kwĩrathĩra na mũkamenya nĩ gũkũgĩa mbura na gũkagĩa mbura. Mũkamenya nĩ hĩndĩ ya kũhanda na mũkaharĩrĩria mĩgũnda, na irio ikahandwo na ikamera. Andũ a Ngai, harĩrĩriai mĩgũnda ya ngoro cianyu, mũharĩrĩrie meciria manyu, na mũharĩrĩrie mĩĩrĩ ĩno yanyu hekarũ ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bũrũri o bũrũri ũraita thakame na design yaguo. Kenya gũitĩtwo thakame na design yaguo. Tanzania kũraitwo thakame na design yaguo. Uganda gũgũitwo thakame na design yaguo. Africa ĩgũitwo thakame na design yaguo. No nĩ magongona marutĩku, na nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo. O bũrũri ũkwambĩrĩria kũhũra kanitha na design yaguo, na nĩ ndamwĩrĩte o mbere ngĩmwĩra mũthamaki arĩmenyekaga Ngai ũrĩa atungataga, na arĩmenyekaga Ngai ũrĩa aragia ũhoro wake, na ciĩko ciake na maũndũ make marĩa maramuma thutha. Na ngĩmwĩra ithuĩ twehere ũhoro-inĩ wa kwĩĩta thĩni. Hasra, we are not. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene na tũrĩ a Ngai mũtongu. Na nĩ ihinda rĩa kwĩyohithania na ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtegũcenjia kana ũgarũrũke. Ũthamaki ũrĩa ũrathamaka nĩ wa Ngai. Tigai kũmakio nĩ ũtonga wa thĩ. Tigai kũmakio
nĩ arĩa meigĩire mĩthithũ yao kũrĩa meme nyingĩ ingĩra na iharũrũkie mĩthithũ ĩyo yao na irie mĩthithũ yao. No wĩigĩre mũthithũ waku kũndũ ũtangĩkinyĩrĩka. Nĩ kwaria ndĩraria na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩirwo wĩra ũyũ nĩ Mwathani. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ ndĩmwĩraga ti rũgendo rwa Wangware kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ, na ti rũgendo rwa mĩthako, ti rũgendo rwa rĩrĩ rwa itherũ. Nĩ ũrabatarania ngũcokera rĩo rĩngĩ ndeithĩtio nĩ hinya na Roho Mũtheru wa Ngai. Ũrĩa kũrarĩ ira na ira rĩu rĩngĩ tiguo kũrĩ ũmũthĩ, na tiguo gwakorwo rũciũ na rũciũ rũu rũngĩ. Kwa hivyo simama kidete. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩa muonaga rũhuho thĩinĩ wa 55 rũkĩhurutana rumĩte o kũrĩa gũthini, mugaga atĩrĩ nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũnene, na gũgatuĩka ũguo. Maũndũ marĩa mwĩrathagĩra rĩ, githĩ mũtikĩonaga makĩhinga? Ona maũndũ marĩa mũrathagĩra thĩ rĩ, githĩ to muonaga magĩkĩhinga? Atĩ na rĩrĩa muonaga rũhuho rũkĩhurutana, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, rumĩte o kũrĩa gũthini, mugaga atĩrĩ nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũnene, na gũgatuĩka ũguo. Na githĩ ndũrathaga ũhoro wa ũrugarĩ na ũkoneka? Ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ ndĩrona nĩ kũrĩara, ũmũthĩ rĩ no nginya kũriura. Mbura nĩ mwaragia maũndũ macio na makahinga. Nĩkĩ kĩratũma mwage kũratha maũndũ ma kũguũranĩrio kwa Mũrũ wa Ngai? Nĩkĩ kĩratũma mwage kuona ũgwati ũrĩa mũng'etheire kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo? Nĩkĩ kĩratũma mwatua kuona mũrondo maũndũ monene na maũndũ ma ũthamaki? Githĩ Jesu ndokĩte kũrehe nduĩkano? Githĩ nduĩkano nĩrĩkuoneka gatagatĩ-inĩ ga ũthamaki na thĩna? Githĩ ndĩkuonekana gatagatĩ-inĩ ga ũthamaki na arĩa metĩtwo matu-inĩ? Githĩ ti ruo rũgũkĩongerereka? Githĩ ti mogwati megũkĩingĩha? Githĩ tũtiarĩ ona inyuĩ tũgĩthoma ona ũhoro wa Jensi ũtambĩrĩirie bũrũri-inĩ wa Kenya na kũũragwo kwao, tũkĩregana na ũhoro wa premature death? Ĩkorwo tũtiarũgamĩte mwanya-inĩ rĩ, kũngĩaikarire atĩa? Tondũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Inyuĩ mwarĩ aira na no muge ũguo angĩkorwo mũrĩ aira. Tũkĩhoya tũkiuga nĩ twaregana na premature death, na ũhoro ũcio ũkĩarahũka, anake makĩũragwo, airĩtu makĩũragwo, tũkĩrega mũno. Na tiga twahoete rĩ, kamũreciria ũguo tũraria nĩguo tũngĩraria? Githĩ ti inyuĩ nderire tũhoe nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrarwara ciana, tondũ Saitani nĩ agarũra design. Ciana irarwara mĩrimũ ya mũthuri, ndahũthĩrire kiugo kĩu, na no njĩra ya magongona. Githĩ to inyuĩ nderĩte nĩ kũrĩ na igongona rĩaharĩrĩirio last year December, rĩgĩcoka rĩgĩkĩrwo this year mweri wena, rĩa kũhanda kĩgongona kĩa Freemasons na thamaki mahumbwo thũmbĩ cia Freemasons? Githĩ to muonete nginya ona athĩnjĩri Ngai makiumagana na njĩra icio? Githĩ to muonete magongona macio magĩthata? Githĩ to mũiguĩte maũndũ mamwe ma marĩa twarĩtie? Githĩ to mũĩ mbĩa ĩtagagwo na kĩrĩa yendete? Nũ ũtendete mbeca? Tũkĩhutĩtie ũhoro harĩa ũrĩ. Mwaria ma nĩ akĩendagwo? Mwaria ma nĩ endagwo? Aciari mũiga mũthike ciana iria mũciarĩte nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe? Mũiga mũthike anake, mũiga mũthike airĩtu, mũtirũgame mwanya-inĩ?
na tũregane na magongona marĩa marutĩirwo mbeca cia mũhuro wa riũa. Ti kaba gũkua warĩtie ũkue ta mũndũrũme, no niĩ ndingĩkua ta mũnabii mũndũ wa Ngai. Ndigũtegeka nĩ ũnabii mũkũrũ na ndigũtegeka nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo. Have that in mind. Nĩ ngwarangia na nĩ nguganga nginya nginyie wĩra ũyũ harĩa Ngai arenda ndĩũkinyie. Bwana asifiwe sana. Tukiaria ũhoro wa 2026, mũtiarahũke tũhoe na tũmũmũre magongona mothe marĩa mahandĩtwo ithenya-inĩ rĩa ciana citũ. Kwĩ hĩndĩ mwainaga mbembe nĩ ndoge, ndamwĩra mbeca nĩ ndoge, mbeca nĩ ciarugirwo. Kwĩ hĩndĩ mwigaga mboco nĩ ndoge na cukari nĩ mũthũkie, ndamwĩra atĩrĩrĩ mbeca nĩ ndoge. Bwana asifiwe sana. Nigetha mũkĩnyite. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atwendete. Tareke ndĩkie thĩinĩ wa Luka ĩno 12 tondũ nĩho ngũkinyia. Nĩ twathoma raini ya 55, tareke tũigue raini ya 56. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa gũkũhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ, no rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Nĩ twakũmwo nĩ kiugo kĩa Ngai witũ gĩatwĩta hinga. Ndĩmwĩraga nyoni ĩka mũtwe kanini mũno, nyoni iria iheanĩtwo ũhoro wacio nĩ Jeremia, thũngũrũrũ, ndirahũgĩ, cũcũ wa njoka na mũrwaru, atĩ nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ, no rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Ũhoro wa ihinda rĩrĩ kamũrenda mũnabii ũrĩ kũngĩ? Ũhoro wa ihinda rĩrĩ kamũrenda ũgĩ ũrĩ kũngĩ? Githĩ ti kiugo kĩũragia mũimagarire mũthiĩ mũkone ũ? Nĩ mũndũ wĩhumbĩte nguo cia guoya wa ng'ondu, nĩ mũndũ wĩhotorete mĩcibi njohero. Bwana asifiwe sana. Kenya bendige kũgera raini ĩyo. Tathikĩrĩria na ũnjigue wega raini ya 56 na ngwenda wĩrute haha. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ, no rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Tondũ mbeca nĩ ndoge tũgũcirogora atĩa? Tondũ nĩ ndutĩre magongona tũgwĩka atĩa? Twerwo ũhoro wa magongona rĩ, githĩ to kũnegena tũnegenaga? Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai athengirie moko mao gĩkabũ-inĩ gitũ nigetha mbegũ ici itige gũkũranĩra. O kiugo gĩkiugaga nĩ irendwo ikũranĩre. Wĩra tũkĩhũthĩrio nĩ Ngai no tũkĩaga gũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. We ũthurĩtwo wa gũikia guoko gĩkabũ-inĩ gĩkĩ rĩ, ta rũgama mwanya-inĩ no rũgame ithenya-inĩ nĩ tondũ wanake na airĩtu. We ũthurĩtwo nawe wamũrĩtwo ũmomore magongona marĩa mothe mangĩkorwo marĩ kuo, ũhande kĩgongona kĩrĩa Ngai angĩgũteithia kũhanda, wĩke ũndũ ũrĩa Ngai angĩgũteithia gwĩka. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 57. Na mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩra ũhoro ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ ũndũ kĩ? Mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ ũndũ kĩ? Ũndũ ũrĩa wagĩrĩire wagaga gwĩtuĩra nĩkĩ? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũtũũre ũririkanagio o ũhoro wa kũhanda,
uhoro wa kugetha kuu nĩ kuo andũ aingĩ maririkanagia matikoragwo makĩririkana uhoro wa ũtugi wa Ngai rĩ, uhoro wa thayũ wa Ngai rĩ, na irathimo cia Ngai twendaga gũciamũkĩra ũguo tũhũ. Uhoro wa magetha ma baba twendaga kũgetha ũguo tũhũ tuga mũgũnda nĩ wa baba witũ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane. Ngũrĩkia ĩna nuthu kana ĩna 35 nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ, na ngwĩciria nĩ mwanyita ndũmĩrĩri ĩyo. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 58. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũgwĩtia kũrĩ mũnene, mũkĩrĩ njĩra nake, geria mũno kũiguana nake, ndakae gũgũtwara kũrĩ mũtuanĩri cira, nake akũneane kwĩ mwĩtanĩria, nake mwĩtanĩria agũikie korokoro. Kĩo kĩhũthagĩrwo nĩ borithi rĩrĩa iroya mahaki. Gũtirĩ mũborithi ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja thĩ yothe matoĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12:58 ona nĩ akũragia. Luke chapter 12 verse 58 nĩ kũrĩ wanjĩrĩte ũguo. Nĩ arĩ manjĩrĩte ũguo, na no harĩ mũtumia mũborithi wanjĩrĩte ũguo, na mũno mũno a traffic nĩ makoragwo moĩ rĩandĩko rĩrĩ mũno. Ugai ameni. Na thigari iria ndĩ nacio Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ kũmenya rĩandĩko rĩrĩ. Nĩ rĩteithagia thigari mũno. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũgwĩtia kũrĩ mũnene, mũkĩrĩ njĩra nake, geria mũno kũiguana nake, ndakae gũgũtwara kũrĩ mũtuanĩri cira, nake akũneane kwĩ mwĩtanĩria, nake mwĩtanĩria agũikie korokoro-inĩ. Ndakwĩra raini ĩno ĩbĩbaga borithi, kabĩba thigari ciothe, ĩbĩbaga nginya cibũ. Ona teo macibũ maingĩ maitũra matoĩ kiugo gĩkĩ. Aha, na kĩngĩ kĩho nĩ ngũkwĩra nĩ kĩrĩkũ, ciugo ithatũ ihũthagĩrwo na nĩ ũgũgĩcimenya. Ngũkwĩra atĩrĩ, ndũrĩ hingo ũkoima ho ũtarĩhĩte thirĩ wothe ũkaũnina biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩgĩatha mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Okay. Ngai witũ amũrathime ari na ithe witũ. Kiugo gitũ tithoma ndagĩka-inĩ ĩno tondũ wa mathaa makwa ũrĩa maikarĩte. Nĩ tũracenjia program hanini thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũrĩkoragwo na ũhoro wa kũmuramura magathĩti, na tondũ tũtirĩ tũrakĩgĩa na kĩrĩa mũno, kamera ĩno no ĩkũhũthĩka haha, ĩno no ĩkũhũthĩka haha, ĩno no ĩkũhũthĩka haha, nĩgetha ũgakĩmahe time. No rĩrĩ, taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 48:16. Ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ: mũnene angĩrathimĩra mũriũ ona ũrĩkũ wa ihĩĩ ciake gĩcunjĩ gĩa gĩthaka gĩake rĩ, gĩatuĩka igai rĩake, nĩ gĩtuĩkĩte kĩa ihĩĩ ciake, tondũ nĩ gĩtuĩkĩte gĩacio gĩa kũgayanĩrwo. Nĩ kũrĩ maũndũ ma kũgayana, na nĩ kũrĩ maũndũ ma kũgayanĩrwo, na nĩ kũrĩ maũndũ ma kwĩyethera. Ũhoro wa mũgwĩtia ti ũhoro wa kũgaĩrwo, agaĩirwo nĩ mũmwandĩki. Ndũgaĩirwo ũndũ ũcio nĩ mũkwandĩki atĩ ũthiĩ ũgĩtagia mahaki njĩra-inĩ nĩ tondũ kiugo nĩ kĩroiga. No ũcio ũnyitĩte ti kĩhĩĩ gĩaku, ũcio ũnyitĩte ti mwarĩguo. Harĩ wathomeire hau na ningĩ mũthomera haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wega gũkoragwo ũkĩmenya maandĩko. Niĩ ona ũngĩnyita rĩ, I'm not your son. Ona ũngĩnyita ũyũ rĩ, ti mwarĩguo. Nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgaya ũũgĩ, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgaya ũmenyo, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgaya ũtaarani. Nowe ũrenda kwaria ũhoro wa ithaka cia mahaki, ũrenda kũgĩa na ithaka cia gũtunyana, ũrenda kũgĩa na nyũmba cia gũtunyana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũrenda kũgĩa na ngari cia mahaki. Kũiguanĩra rĩ, atakĩrĩ nginya tũiguanĩre ngũ nĩ kĩndũ.
tũngĩkĩiguanĩra ũndekere. Hau ndona ndaingĩra mũno nĩ tũkũingĩra mũno ariũ na ithe witũ, nona githĩ to ndakĩmũhe maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 na tũkinyĩte harĩa raini ya 40, gũthoma raini 3 tu. Na rĩrĩ, ũthamaki wa kana ũkagĩa na hinya ta wa kĩgera, tondũ kĩgera nĩ kĩmemendaga na gĩgakĩria indo iria ingĩ ciothe hinya. Naguo ũthamaki ũcio nĩ ũkamemendana na ũhehenjane ta ũrĩa kĩgera kĩhehenjaga icio ciothe. Ndenda gũkũingĩria thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma maha-inĩ ma rũcinĩ, na tũhota gũtwara mathaa na hau mbere nĩ tũgũtwara kũringana na ũrĩa management itũ ĩgũtwĩra. No nĩguo ndagũkũririkania harĩa tũkinyĩte. No nĩ tũgacoka kuma thĩinĩ wa raini ya 32 Ngai atwĩtĩkĩria, nĩgetha tũnyite ũrĩa mĩhianano ĩyo ĩhakanĩtio ta ũrĩa ndakwĩrire. Ndakwĩrire kũrĩa gwĩ thahabu wandĩke nĩ thahabu na wĩige kando. Kũrĩa gwĩ gĩcango wandĩke nĩ gĩcango. Kũrĩa kwĩ bronze wandĩke nĩ bronze. Na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo magĩtũbĩba nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo ũririkane maha-inĩ ma rũcinĩ tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli. No ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo ngwendaga kũmũnengera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua akĩigua. Ĩno no reference ya mũthenya wa ũmũthĩ, na twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12. Na nĩ maũndũ marĩa marĩ ho, maũndũ marĩa mategũcenjia. Ndakũririkania ndakwĩra ũrĩa kũrarĩ ira kana ira rĩu rĩngĩ tiguo kũrĩ ũmũthĩ, na tiguo gũgatuĩka rũciũ kana rũciũ rũu rũngĩ. Na ndakũririkania ndakwĩra mbeca nĩ ndoge. Githĩ ti inyuĩ mũigĩte mbembe nĩ ndoge? Githĩ gũtirĩ na hĩndĩ mboco gwatuĩkaga no ndoge itirahĩa? Kwĩ mboco itahĩaga cia haha Gĩthũngũri. Mboco cia Gĩthũngũri haha itũ itihĩaga. Na nĩ cia gwakwa iria nĩmĩte mũgũnda. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwakĩigua? Rũgamai mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha tũthaithe Ngai. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Tũtũrie muoyo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku. O nawe nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku, na we na kiugo gĩaku mũrĩ anene. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa ũhithũrĩtie na ũkamandĩka nĩgetha moneke na mathomeke. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũkũhotithia kwaria, mahinda marĩa ũkũhe na marĩa ũkũnjĩtĩkĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mekũigua na mathĩkĩra mũgambo waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Ndaria mũgambo ũrĩa ũkũnjĩrĩte nyambĩrĩrie naguo wa Luka 12. Noguo nĩguo ndeka. Taũrĩra andũ aku kiugo gĩkĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru.
na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na kĩrĩndĩ gĩkĩ na tũkarĩria maũndũ maingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tũkona hinya na ũnene waku Ngai. Tũrĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa mwaka wa 2026, Ngai ambanĩrĩrie na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2026, na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Magongona mangĩrutwo nĩ andũ aya marĩ ma first fruit, marĩ ma tithe, marĩ ma kũmomora na marĩ ma kũhanda nĩ maku, wĩgocithie namo. Arĩa ũkũringaringa mathĩke nĩ andũ aku. Arĩa ũkwarahũra mathĩke nĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Tũtikũringĩrĩrio wĩra ũyũ, tũkũũruta ũrĩa ũrenda tondũ wĩ Ngai. Tũtikũruta wĩra tũkenie kĩrĩndĩ na tũkenie ngai cia thĩ, tũkũruta wĩra tũgũkenie we Ngai wa igũrũ. Tweiga harĩ we nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ tũrĩ na monthly prayers mũthenya wa Friday. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya ũyũ. Tũtongorie mũthenya ũyũ no tũhotanĩre. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku, na wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ waku, na ũrĩa tũrĩrutaga nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũteithie mũno kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Mahoya-inĩ ma monthly prayers tũmahoere mũno, nĩ mateng'eranagio na ũtukũ na mũthenya, mateng'eranagio na hwaĩ-inĩ na rũcinĩ. No andũ arĩa Ngai ohoraga nĩ mokaga, andũ arĩa menda kuohorwo nĩ Ngai nĩ mokaga. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega tũririkanane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũkĩndirikana na mahoya na niĩ ngakũririkana, nĩ tondũ wa hinya na wega wa Ngai. Ũkĩhoera ngakũhoera, tondũ rũgendo rũrũ ona no rũkũrigithia na nĩ rũritũ. Na Ngai witũ amũrathime. Gũtirĩ thayũ thĩ ĩno ya Ngai, gũtirĩ gĩkeno, no kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ kĩrĩ na gĩkeno na nĩ kĩrĩ na thayũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rũciũ nĩguo tũkoragwo na mĩtambo ya Jambo Radio. Last week ndiaingĩrire rũgendo-inĩ rwatũmwo, na nĩ wega tũkĩnyita. No nĩ njũĩ mathaa nĩ macenjetie. Margaret nĩ ũkũnjĩra mathaa marĩa batiĩ nĩ kũingĩra. Nĩ nderagwo mathaa ta mehiũrĩtie, ndigakĩae gũkĩingĩra tene ningĩ njoke ngore tiguo. Na kũu nĩ ngenaga tondũ mũtirekaga thekererwo nĩ kwaga gũkũrana mathaa ma Amerika na ma Kenya. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.